kenagai hingo ciothe na muhoyage Ngai mutegutigireria na mucokageria Ngai ngatho maundu-ini mothe ni gukorwo uguo niguo Ngai endaga hari inyue thiini wa Kristo Jesu. Reu Theophilus Church tuthiete ona mbere kuhunjia injiri ya Ngai o handu hothe thi ya Roma. Ndanirira ndoiga wewe Ngai, ndanirira ndoiga wewe Ngai, na icoki riaku nĩ rĩega. Na nikio riu turagwetera igongona ria mahoya ma o mweri kuria Mother Church tariki 7 mweri wa 2 mwaka uyu wa 2025. Mihindo yothe harĩrĩirio kuoha kanitha na kuoha andu aku nĩndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Inyuothe mũranyitio geni tugicokeria Ngai ngatho nĩ wendani gwata umenyereri wake. Nĩndakũinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ makaruta thũmbĩ ciao makoiga gũthera nĩwe rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tumuhoe na manaroho. Mũthamaki wio thamakaga, thamakĩra atumia arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Labour Ward, thamakĩra atumia arĩa othe maragĩa ciana, thamakĩra ciana iria iciarĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũtumia ũtekũinũkia mwana thĩno yothe ya Ngai. Saitani ũrĩa ũkũbangĩte na ciana ici ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ndoiga nĩ twaregana na magongona maku mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tumuthathaie. Tumugoshe. Na oroho makiria twirute kugerera maandiko ma Ngai mutura muoyo. Rũng'ũrĩ kwanoneka gũtirĩ kĩndũ gĩ thayũ tiga mahiga, tiga rũkũngũ, tiga gĩko kĩingĩ, no ngakenera Ngai tondũ thakame ya mũriũ ĩraitĩkire ĩthambie gĩko gĩkĩ gĩothe, ĩthambie ũru ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na Theophilus TV na rĩkambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Maruri Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka. Swarikia kwambo atumwo 12 hatire watithirie kana coke na thutha. Mathayo 11 ekuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Reu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atomo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwekaribu sana na muigue muiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu agĩtuĩka maitho ma kuonera arũtũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, ona ko nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ,
nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa butha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ orogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra watũmwo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atumo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andũ a Ngai rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani ithuĩ papa twahunjia kũu daimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ daimono nĩciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩkenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩmandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu nĩguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mitambo-inĩ ya Theophilus TV. Murata wa Ngai gĩaga gĩa thĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Rute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa mbere 4:12 ikauga atiriri, gutire mundu uri ona Ngai, twatura twendaine, Ngai ni aturaga thiini witu, onaguo wendo wake ugagikinyanira thiini witu. Na nikio riu kanitha wa Theophilus Church Jathaini tutongoretio ni Archbishop John Githiri turagwetera igongona ria Valentine kuri atumia na athuri a ndigwa neo single fathers, widows kana widowers, tariki 14 mweri wa keri mwaka uyu wa 2025. Mwathani Jesu akumio Ngai twanenehe. Mweri 14 nitwamwitira igongona ria single mothers na windows na widowers. Muthenya ucio tukiheo ihwa ni Archbishop witu uria turumbuitie ni tondu muthenya ucio ni arenda tukene, tuyonagira angi magikena, no ithuĩ twina mundu ugatukenia ariwe Archbishop witu. Ni tukaheo ihwa ria wendo. Amen. Hau ha wendo ni mungiahura ruhiro wega na ithuĩ. Muthenya ucio ni kwamura ni gutwamurira twamurite atukenie, tutire twaheo ihwa, no muthenya ucio ni tukaheo ihwa nigetha na ithuĩ ria wendo. Koguo singles na windows na widowers na aria mangienda mundu no tukahoerwo nigetha muthenya ucio tukagia tugakorwo twina gikeno, tukenanire na aria makenaga. Murathimwo muno mugiuka. Maritwa ni Esther Muthoni, ngahonoka na ngenda Ngai muno, ngakena ni tondu wa kigongona kiria ndi ngimwitira igongona mweri 14 mweri wa 2 ria Valentine. Ithuĩ ni tugite na muthuri na ni tuhikite to ni tuguritwo ni Archbishop John Githiri na atumia aria angi makiheo ihwa ni athuri ao, ona ithuĩ twina muthuri wa gugatuhe ihwa. Tugakenera undu ucio na tukagocera Ngai undu ucio. Thaingĩ athuri aria mena atumia makenaga, atumia acio makiheo ihwa ni makenaga na makona na ithuĩ ta tutari kiene no twina kiene. Twina muthuri wa magegania, twina muthuri wa bata uturutite kiugo agakinya nginya handu angirutira nigetha tuhe ihwa ona ithuĩ tukene. Uria mukenaga na ithuĩ muthenya ucio niguo tugakena. Amen. Twamwitira inyuothe nginya couples mugoka kwionera, ni tumwiroreire ihinda inene na inyuĩ mugoka mutwirorere. Amen. Amen. Amaretwa njĩtagwo Grace Wangari, mutumia muhonoku murekere mehia make ni Ngai. Nguga Bishop witũ abarikiwe, tumbarikishe. Abarikiwe. Amen. Abarikiwe. Abarikiwe sana. Ngai twagocwo, Ngai nĩ mwĩhokeku. Kanitha-inĩ nĩ kũrĩ gĩkeno tondu aria matwaragwo na kuria kwi andu makuagwo we mutioi
ugatwarwo guo gakenio no rĩngĩ ũgũkenio nĩ mũthuri wene nĩguo ithe tiguo kaĩ kĩmũragĩkira ona mũtumia okorwo nĩ ũkenagio nĩ mũthuri ũngĩ na utiga from today tondũ nĩ muona kanitha-inĩ waikara na ũthingu na ũtheru no ũhuona wa gũgũke ithuĩ tũkĩonete bishop witũ Ngai akũrathime na gwĩke wega. Hamarĩtwo njĩtagwo Grace Wambui, nĩ tũramwĩta mweri 14 mweri wa kerĩ atumia ndigwa single mothers nĩ tũgoka tũnyitanĩre na bishop witũ agĩtũhe kĩheo nĩguo tũgĩe mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere. Nĩ tũnyararagwo tũkonwo ta tũrĩ ekũĩrwo tũngĩrũgama na mũthuri wene onagwo no kũmwenda ũramwenda o Ngai nĩ agũtũhe hinya tũmĩrĩrie na tũhote gũthiĩ na rũgendo. Amen. Tũtikoretwo tũrĩ atumia ndigwa Ngai atoĩ, tũtikoretwo tũkuĩrĩirwo Ngai atoĩ, tũtikoretwo twĩ single mother Ngai atoĩ, koguo tũtirĩ kĩriga he Ngai. Anĩkĩ atũrehete kĩgongona-inĩ bishop agatũnyitĩrĩra agatũhe mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere. Ngai amũrathime. Njĩtagwo Daniel Gathu, ndĩ mũhonoku, ndĩ single father. Nĩngũkena ngĩmwĩtĩra Valentine mweri 14 twĩtĩirwo nĩ Archbishop John Gĩthiri. Mwĩ karibu inyuothe single father, single mothers na atumia ndigwa. Ngai amũrathime. Amen. Nĩ ũgoka tũnyitanĩre tũhoe hamwe na twĩtĩkie atĩ Ngai nĩ atwendete ithuothe. Wĩ mũnyiti ũgeni. Johana wa mbere 4 mũraini wa 12 ĩkauga atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ ona Ngai twatũra twendaine Ngai nĩ atũraga thĩinĩ witũ onaguo wendo wake ũgagĩkinyanĩra thĩinĩ witũ. Rĩu kanitha wa Theophilus Church Njatha-inĩ tũtongoretio nĩ Archbishop John Gĩthiri tũragwĩtĩra igongona rĩa Valentine kũrĩ atumia na athuri a ndigwa nĩo single fathers, widows kana widowers tarĩki 14 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ wa 2025. Mwathani Jesũ akumio Ngai twanenehe mweri 14 nĩ twamwĩtĩra igongona rĩa single mothers na windows na widowers muthenya ucio tukiheo ihwa ni Archbishop witu uria turumbuitie ne tondu muthenya ucio ni arenda tukene tuyonagira angi magikena no ithue twina mundu ugatukenia ariwe Archbishop witu ni tukaheo ihwa ria wendo. Amen. Hau ha wendo ni mungiahura ruhiro ego na igwe. Muthenya ucio ni kwamura ni gutwamurira twamurite atukenie tutire twaheo ihwa no muthenya ucio ni tukaheo ihwa nigetha na ithuĩ ria wendo. Koguo singles na windows na widowers na aria mangienda mundu no tukahoerwo nigetha muthenya ucio tukagĩa na tugakorwo twina gĩkeno tukenanire na aria makenaga. Mũrathimwo mũno mũgĩũka. Marĩtwa nĩ Esther Muthoni, ngahonoka na ngenda Ngai mũno ngakena nĩ tondũ wa kĩgongona kĩrĩa ndĩ ngĩmwĩtĩra igongona mweri 14 mweri wa 2 rĩa Valentine. Ithuĩ nĩ tũgĩte na mũthuri na nĩ tũhikĩte tondũ nĩ tũgũrĩtwo nĩ Archbishop John Gĩthiri na atumia arĩa angĩ makĩheo ihwa nĩ athuri ao ona ithuĩ twĩna mũthuri wa gũgatũhe ihwa tũgakenera ũndũ ũcio na tukagocera Ngai ũndũ ũcio. Thaingĩ athuri arĩa mena atumia makenaga, atumia acio makeheo ihwa nĩ makenaga na makona na ithuĩ ta tũtarĩ kĩene no twĩna kĩene. Twĩna mũthuri wa magegania, twĩna mũthuri wa bata ũtũrutĩte kiugo agakinya nginya handũ angĩrutĩra nĩgetha atũhe ihwa ona ithuĩ tũkene ũrĩa mũkenaga na ithuĩ mũthenya ũcio nĩguo tũgakena. Amen. Twamwĩtĩra inyuothe nginya couples mugoka kwĩonera nĩ tũmwĩroreire ihinda inene na inyuĩ mugoka mũtwĩrorere. Amen. Amen. Amarĩtwa njĩtagwo Grace Wangari, mũtumia mũhonoku mũrekere mehia make nĩ Ngai. Nguga Bishop witũ abarikiwe, tumbarikishe. Abarikiwe. Amen. Abarikiwe. Abarikiwe. Abarikiwe sana. Ngai twagocwo, Ngai nĩ mwĩhokeku. Kanitha-inĩ nĩ kũrĩ gĩkeno tondũ arĩa matwaragwo na kũrĩa kwĩ andũ makuagwo we mũtiũĩ ũgatwarwo guo ũgakenio no rĩngĩ ũgũkenio nĩ mũthuri wene nĩguo ithe tiguo
kai ke muragikira ona mutumia ko ni ukenegio ni muthuri ungi na utiga from today tondu ni muona kanitha-ini waikara na uthingu no theru no uguo na waguguke ithuĩ tukionete bishop witũ Ngai akũrathime na gwĩke wega. Hamarĩtwo njĩtagwo Grace Wambui, nĩ tũramwĩta mweri 14 mweri wa kerĩ, atumia ndigwa single mothers nĩ tũgoka tũnyitanĩre na bishop witũ agĩtũhe kĩheo nĩguo tũgĩe mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere. Nĩ tũnyararagwo tũkonwo ta tũrĩ ekũĩrwo tũngĩrũgama na mũthuri wene onagwo no kũmwenda ũramwenda o Ngai nĩ agũtũhe hinya tũmĩrĩrie na tũhote gũthiĩ na rũgendo. Amen. Tũtikoretwo tũrĩ atumia ndigwa Ngai atoĩ, tũtikoretwo tũkuĩrĩirwo Ngai atoĩ, tũtikoretwo twĩ single mother Ngai atoĩ, koguo tũtirĩ kĩriga he Ngai. Na nĩkĩo atũrehete kĩgongona-inĩ, bishop agatũnyitĩrĩra agatũhe mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere. Ngai amũrathime. Njĩtagwo Daniel Gathu, ndĩ mũhonoku, ndĩ single father. Nĩngũkena ngĩmwĩtĩra Valentine mweri 14 twĩtĩirwo nĩ Archbishop John Githiri. Mwĩ karibu inyuothe single father, single mothers na atumia ndigwa. Ngai amũrathime. Amen. Nĩ ũgũka tũnyitanĩre tũhoe hamwe na twĩtĩkie atĩ Ngai nĩ atwendete ithuothe. Wĩ mũnyiti ũgeni. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nĩguo ndarekereria thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata icio ciarĩtie. Aya matungatĩte nĩwe magocithĩtie. Ndamahitha moko-inĩ maku Ngai, ũmarĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Nĩ wega nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria kwao. Ndukanareke Ngai kĩgongona kĩa ma hĩndĩ ya hatĩka mahatĩkwo nĩ mathĩna. Mahatũrage njĩra-inĩ ciao ciothe, mahatũrage mĩikarĩre-inĩ yao yothe, marĩithagio kamatungata na ũkamamenyerera. Kiugo gĩaku reke kĩmatongoragie maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Nĩ tũkenaga nĩ ũnyitanĩri wao na ũrĩa manyitagĩrĩra wĩra waku Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩra ũrĩa marutĩte wĩgocithie naguo igũrũ rĩa mũikarĩre na mũtũrĩre wao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Thank you Lord. Amen. Thank you Jesus. Gĩana ngoro njega, ngoro yendete Ngai, ngoro yendete andũ othe, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino. Tũthaithire Ngai, thithino ĩgĩitĩka, matata mathakame, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino. Jesu athaithire Ngai, thithino ĩgĩitĩka, matata mathakame, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino. Tũmũmũranĩirie mũnene nĩ ũrĩkũ? Jesu akĩmacokeria, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake,
arionaga na mĩnoga ciothe na thithino atũmomoranirie mũnene nĩ ũrĩkũ Jesũ akĩmacokeria kĩheo nĩ muoyo igũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arionaga na mĩnoga ciothe na thithino wenda tuĩke mũnene wĩnyie wa thĩ ũtungatĩre andũ othe kĩheo nĩ muoyo igũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arionaga na mĩnoga ciothe na thithino gĩa na ngoro njega ngoro yendete Ngai ngoro yendete andũ othe kĩheo nĩ muoyo igũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio cia arionaga na mĩnoga ciothe na thithino atũmomoranirie mũnene nĩ ũrĩkũ Jesũ akĩmacokeria kĩheo nĩ muoyo igũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake ariona na mĩnoga ciothe na thithino Jesũ athaithire Ngai thithino ĩgĩitĩka matata mathakame kĩheo nĩ muoyo igũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arionaga na mĩnoga ciothe na thithino wamenwo na warumo na waigĩrĩrwo igenyo ririkanaga wega kĩheo nĩ muoyo igũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arionaga na mĩnoga ciothe na thithino Jesũ athaithire Ngai thithino ĩgĩitĩka matata mathakame kĩheo nĩ muoyo igũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arionaga na mĩnoga ciothe na thithino no wenda ũtuĩke mũnene wĩnyie wathĩke ũtungatĩre andũ othe kĩheo nĩ muoyo igũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arionaga na mĩnoga ciothe na thithino atũmomoranirie mũnene nĩ ũrĩkũ Jesũ akĩmacokeria kĩheo nĩ muoyo igũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arionaga na mĩnoga ciothe na thithino no wenda ũtuĩke mũnene wĩnyie wathĩke ũtungatĩre andũ othe kĩheo nĩ muoyo igũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arionaga na na mĩnoga ciothe na thithino thank you Mwathani arogocwo haleluya mũrĩ na thayũ
wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Noga hakiri mundu rarĩire o uguo muri ahunu wega. Bwana asifiwe sana. Githĩ mũtirona kwĩna riũa no mbura ti njerere, mwene yo githĩ toe gũkĩrekereria ihinda rĩa kinya. Mwathani arogocwo. Gĩithe ũcio mũriganĩtio mwĩre niĩ ndihũtĩte, ona ciana ciakwa itirarĩire. Ũcio nĩ ũndũ wa kũgocera Ngai. Mwĩre ona ndihingĩirwo nyũmba, nĩ nyonete hinya wa Ngai. Ona ndagĩka-inĩ ĩno gwĩ gakima gatarĩ gakunĩke ge riko, ngũthiĩ o gũgathiga ndĩkarĩe. Ũguo wĩna irio tigire kĩ? Githĩ ũndũ ũcio ti ũndũ wa gũkĩgocera Ngai? Ndũkĩhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ngai witũ nĩ atuĩkĩte maũndũ manene, na Ngai aramũhotanĩra na mwĩke wega. Ĩra ũcio mũriganĩtie moko makwa nĩ marathime nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Ona ndaheo kamũcara kanini no karĩ njiganaga, tondũ kiugo kĩa Ngai kiugĩte kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩ kĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Niĩ gwakwa ndirarĩire, ndihingĩirwo nyũmba, ciana ciĩ thukuru, na arĩa matathiĩte nĩ megũthiĩ. Ũguo nĩ nyonete Ngai, nĩ nyonete hinya wa Mwathani. Ũguo ndĩna ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho, na to ũguo tu, ndĩna handũ ha kũroka gũthiĩ kũrutĩra Jehova Ngai wakwa igongona rĩa kũmwĩra nĩ wega, rĩa gũcokia ngatho, rĩa kũmũnenehia na kũigua ũrĩa harĩrĩirie na ũrĩa arenda mahinda maya maithirĩro. Mwathani arogocwo. Mwĩre thirikari nĩ ĩgarũrũkaga Ngai ta ũrĩa ya Kenya ĩgarũrũkĩte Ngai. Itonga nĩ igarũrũkaga Ngai nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua, ikahĩtũkia ihiko cia arũme kwa arũme, na tuokĩrĩte tene gũthurana tũgĩciria andũ nĩ ahonoku, no tũrakorire tũgwĩte tuothe nĩ ihiko cia arũme kwa arũme irambarario. No tondũ ithuĩ Ngai nĩ atũthurĩte, tondũ Ngai nĩ atũhete hinya, tũtikuma kiugo-inĩ kĩa Ngai na tũtikuma kiugo-inĩ kĩa ũrĩa twĩtĩte, tondũ ũcio nĩwe twambararagia. Anake aitũ ti ngĩ, airĩtu aitũ ti lesbian, tũtikũrera ngĩ, tũtikũrera lesbian, na thirikari ĩigue na ĩnyite, tũtikũrera ngĩ, na nĩ tũkararĩtie ũguo mekĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ, Ngai roho mũtheru, na kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ arĩa mahingithagia ũrathi. Ithuĩ tũtirĩ ho kũhingithia ũrathi ũyũ ũrĩa wang'aũranirie Sodomu na Gomora. Ngai ũtũiguĩrĩre tha. Ngai twambararia moko maitũ twoiga we nĩwe twendete, na we ndũkenagio nĩ ihiko cia arũme kwa arũme, we ndũkenagio nĩ ihiko cia atumia, ndũkenagio nĩ arũme arĩa metuaga andũ aka, ndũkenagio nĩ andũ aka arĩa metuaga arũme. Ugĩte akorwo nĩ mũndũrũme atuĩke mũndũrũmeki, akorwo nĩ mũtumia atuĩke mũtumia ngathaki, na kĩgongona gĩkĩ gitũ gĩtikũrũmĩrĩra mawatho marĩa marekereirio nĩ thĩ yothe. Nĩ kaba tũrugwo na nyũngũ, nĩ kaba tũng'eyo tũkue tũgatũranie na Ngai, no nĩ tũrarega na tũgakararia ũrimũ ũrĩa wĩ thĩ, ũrimũ ũrĩa wĩ thĩ, na thamaki arĩa me ndigiri
cia ma PhD, cia ma degree maingĩ na ma masters, na tũtirametigĩra na tũtiragũagũa, twĩtigĩrĩte Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũtacenjagia na ũrĩa ũtagarũrũkaga. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, ona wakorwo wĩ gũkũ wĩngĩ, umagare ũthiĩ kana ũhonoke. Tarora ũcio mũriganĩtie, no mũrore wega okorwo nĩ mũndũrũme kana nĩ aretua mũtumia. Mwĩrĩ akorwo wĩngĩ kana wĩ lesbian, umagare ũthiĩ, twagĩra wĩra waku kĩene, twagĩra ũtonga wanyu kĩene, ona 16 billion twaciagĩra kĩene, gũtiramakania. Ngai witũ ndaramakio nĩ mbeca, Ngai witũ ndaramakio nĩ thahabu, Ngai witũ ndaramakio nĩ fedha, Ngai aramakio nĩ ngoro ĩrĩa yumĩranĩte nake, na Ngai tũteithie kumĩrania ngoro nawe. Ona milioni itiratũmakia. Bwana asifiwe sana. Milioni iria ciaheanagwo hĩndĩ ya kambĩni nĩ thengio Ngai tondio irio na ĩmwe. Ngakũgoca Mwathani tondũ itinaingĩria kĩgongona gĩkĩ thĩna, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngakena na ngakũgoca Mwathani tondũ ndiamũkagĩra ateti, nĩ ingĩareheirwo milioni ona niĩ kana igĩrĩ, no nĩ thengio tondũ ndiendirio rigithathi. Jesu nĩ twagũtĩa na twagũkumia na twakwambararia mũno. Bwana asifiwe sana. Rĩu ndiũĩ ningĩ megũthirũka makiugaga atĩa makanitha-inĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ kura ciahoyagwo, na kura tũkĩroka gũgĩheana tene mũno na tũgĩthurana, no nĩgetha cikio kũrĩ makanitha mamũkĩrĩte milioni, o kanitha kĩ, na ingĩ makagũrĩrwo mbathi. Nĩ thengio nĩ tũspika tũtũ twagũkomba Mwathani. Haleluya. Nĩ thengio nĩ kamũgoka gaka gakuoya ngarĩhaga o kahora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega tondũ ona mwĩkĩri wa cuma ici ndandeng'eragia ngĩrĩha. Haleluya. Gũtirĩ kĩndũ kĩa ngoma gũkũ, gũtirĩ kĩndũ daimono ingĩkinyĩra gũkũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, gũtirĩ kĩndũ Saitani angĩkinyĩra. Bwana asifiwe sana. Ona kama ikorofoni gaka Saitani ndangĩka atĩa, ndangĩka atĩa. Bwana asifiwe sana. Ndangĩka atĩa. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ. Haleluya. Na ngakenio nĩ Ngai tondũ ndionekire atungatĩri-inĩ tukiuma State House na bahasha ya brown. Thengio Ngai wa igũrũ tondũ gĩcunjĩ kĩa andũ aya nĩkĩnjiganaga, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa kũhe andũ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, na nĩ ihinda rĩa kũhingũra andũ maitho. Mũndũ wa kũigua igue, wa gwĩtĩkia ĩtĩkie, wa gũkararia kĩ atĩa. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tũraririe na mũtungatĩri ũngĩ aranjĩra, na rĩrĩ ti ihinda rĩa gũthiaga handũ ũtarĩ na kara, tondũ kara nĩ gwĩtigĩrwo. Ndĩramera matiĩtigĩraga nginya kara. Ona Shadraka na Meshaki rĩ, maikirio mwaki-inĩ na iremba ciao. Kwanja rĩu nĩ hegũkinya handũ ndĩthiaga na kĩnyatha nĩgetha kĩremba gĩtikahĩe na kanjũ ndĩkahĩe. Mwathani arogocwo. Ũguo tigaiguo, tigai kĩ, tigai guoya. Ndĩramwĩrire nĩ ihinda ikinyu rĩa gũkararia uge ũrĩa ugĩtwo, tondũ Ngai witũ nĩ Ngai wĩ muoyo. Mwathani arogocwo. Aranjĩra ngũgĩkwĩragai tondũ kũndũ kũingĩ gũkũ street-inĩ nĩ wonekanaga na t-shirt. Ndamatiga ũguo, rĩu ndĩthia nginya na slippers. Kanjũ yakwa ndĩgũikio mwaki-inĩ, ona ndĩgũikio maguta-inĩ, ngũikio ndĩ o ũguo ndĩ. Haleluya. Ĩro ũcio mũriganĩtie, tiga guoya rĩu, tiga guoya rĩu, tondũ ona thĩ ndĩretigĩra. Ĩraruta magongona mayo mũthenya barigici, ona ithuĩ tũkwaria mũthenya barigici, na tuge ũrĩa Ngai arenda, na tuge nĩ tũkararĩtie ihingo cia arũme kwa arũme, nĩ tũkararĩtie ihingo cia atumia gwa atumia, nĩ tũkararĩtie ũhoi wa mĩhianano thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. No koroku ũrĩa ũrĩ kuo wa mbeca nĩ tũkararĩtie, no tonga wa ndaimono
nĩtwageire kĩene nĩtũharaganĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Tarora cio mũriganĩtie ũmwĩre nona moko maya makwa maya nĩmo Ngai andathimĩire na nĩmo ngũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai namo, nĩmo ngũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai namo. Tonia mũndũ ũcio moko maku, tamuonie, tarora moko makwa. Ona wona mena iroruha nĩ marathime, nĩ matherie nĩ thakame ya Jesu Kristo, na maya nĩmo Ngai amũrĩte. Nyitĩrĩra wĩra wa Ngai namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai arotheria moko manyu na Ngai aromũhe hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ikarai thĩ na ũhumbũrie Thama 17. Thama 17 namba 85. Nĩtwakinya hau mũtikiuge ameni. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa Thama 17 kamũraini ka 8 tũtigũthoma yothe, no reke tũthome kuma kamũraini ka 8 na Ngai agĩtũteithia tũcoke na thutha ithuĩ tũtirĩ thĩ. Kana wĩna thĩna wĩnaguo? Kana hena handũ gũthiaga? Nguga mwena ihenya. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Amaleki magĩũka makĩhũranĩra na andũ a Isiraeli kũu Refidimu. Ĩro ũcio mũriganĩtie Refidimu. Bwana asifiwe sana. Uga na hinya Refidimu. Refidimu nĩ itũũra na nĩrĩo Amaleki mokire magĩtũngana na Isiraeli makĩhũranĩra kuo. Mwathani arogocwo. Na ũmenye andũ aya marĩ rũgendo-inĩ rwa gũthama thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri. Mũrefidimu ndonire mĩnoga ya Isiraeli, ndonire mĩrigo ĩrĩa Aisiraeli makuĩte, ndaiguĩrĩire andũ aya tha rũgendo rũrĩa manyitĩte. Mwathani arogocwo. Makĩmacogotha na makĩambĩrĩria kũhũranĩra kuo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku kamũraini ga 9, nake Musa akĩra Joshua atĩrĩ, tũthurĩre andũ mũthiĩ mũkahũrane na Amaleki. Rũciũ nĩguo niĩ na niĩ ngathiĩ kũrũgama kĩrĩma igũrũ ngwatĩte rũthanju rwa Ngai na guoko. Uga ngwatĩte rũthanju rwa Ngai na guoko. Musa akĩrũthĩrĩria akĩona mbara ĩno nĩ yaneneha mũno, na mbara ĩno rĩu ona ĩkĩhũthĩkaga mwĩrĩ na thakame na indo cia mbara nĩ irabatara mũndũ ehithe handũ kĩrĩma-inĩ. Agĩtarĩria mũndũ ũgwĩtwo Joshua akĩmwĩra tũthurĩre andũ arĩa njamba mũthiĩ mũkahũrane na rũruka rũrĩa, na niĩ na ti guoya Musa arĩ naguo. Tera cio mũriganĩtie, Musa ndarĩ na guoya. Bwana asifiwe sana. Tondũ wahota gwĩciria Musa nĩ guoya arĩ na kĩ? Nĩ guoya arĩ na kĩ? Ĩro cio mũriganĩtie, Musa ndarĩ na guoya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ na niĩ ngathiĩ kũrũgama kĩrĩma igũrũ ngwatĩte rũthanju rwa Ngai na guoko. Bwana asifiwe sana. Rũthanju rũrũ nĩ ndĩrũnyitithanagia na maũndũ maingĩ mũno, tondũ rwarĩ na wĩra mũingĩ mũno rwarutagĩra moko-inĩ ma Musa. Rwarĩ na wĩra mũingĩ mũno Musa arutaga naruo. Bwana asifiwe sana. Na haha nĩ arwĩta rũthanju rwa Ngai. Ũguo moko ma Musa no makorwo matiarĩ matheru ihinda-inĩ rĩrĩ. Moko ma Musa no makorwo matiarĩ metĩkĩrĩku ihinda-inĩ rĩrĩ.
no akĩrũthĩrĩria akĩra Joshua tũthurĩre andũ mũthiĩ mũkahũrane na Amaleki rũciũ rũrũ rũrakĩa nĩgetha niĩ na niĩ ngathiĩ ngarũgama kana ngathiĩ kũrũgama kĩrĩma igũrũ ngwatĩte rũthanju rwa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na mahinda marĩa Musa ambatire kĩrĩma-inĩ, Joshua nao magĩkiumagara na andũ arĩa Joshua thurĩte. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia. Joshua matiagĩire na guoya na matiecekirie atĩ ithuĩ twaikio hiũ-inĩ kana matimũ-inĩ kana mahiga-inĩ mũnene witũ ehitha athiĩ kũrĩa gwĩtua nĩ kũhoya arahoya. Nĩ mataũkagwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ mekaga atĩa? Nĩ mataũkagwo na nĩ manyita. Ũndũ ũrĩa ũngenagia wa rũthanju rũrũ ti moko ma Musa Ngai arũthagĩrĩria, nĩ rũthanju. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa mbararia rũthanju rũrũ na igũrũ, Isiraeli rĩkahotana. Bwana asifiwe sana. Ũguo ti therũ rũthanju rware na hinya waruo wa mwanya, na rũthanju rware na ũhoti waruo wa mwanya, na rũthanju rũrũ Ngai nĩ amũrĩire Musa na akarũnengera na moko-inĩ make. Bwana asifiwe sana. Na Musa ndamakaga. No rĩrĩa noga aigua nĩ atorio tondũ mĩnoga no ĩgĩũkaga, kiugo kĩa Ngai kiugaga agũithagũithia rũthanju rũrũ tondũ gũkũ no nginya mũndũ akĩgande, kana tiguo? Bwana asifiwe sana. Kamũtaretĩkia. Mwalimu toka haha. Toka haha Pastor Mwai. Toka haha Esther. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mwalimu kesturu vino. Mirorie na igũrũ. Na mĩambararie biũ. No kũnjũre moko wega. Ũtige ũgũta mwalimu. Ũrĩa wĩkithagia ciana PE. Nĩ ũgũtwĩtĩkia we. Haha nĩho tuona ha kwĩrĩhĩria. Nyita haha Mwai. Ũrĩa ũtindaga ũkĩbĩra thubu harĩa. Nĩ tũkuona hinya wa thubu. Ambararie moko. Ti ũguo. Nĩ wambararie biũ. O nĩ ũguo. Bwana asifiwe sana. Ũka haha Pastor Lucy. Mwathani arogocwo. Mwalimu nĩ ũranoga. Nĩ ndagĩka cigana na mutha atindire mathaa 12. Mwai nĩ ũranoga. Na Mwai ndũigĩte straight haha nĩ ũratũhĩgĩra. Tambararia haha ũguo. Mwathani arogocwo. Pastor Lucy nyita guoko gũkũ. Mwalimu nĩ ũraigua tũranoga nogoka. Kwanyitĩrĩrwo. Mwena ũmwe. Bwana asifiwe sana. Na tondũ kũranyitirwo no kũgonyo. Mwalimu ambatia biũ sturu o ũrĩa wĩkithagia ciana tici kũrĩa. Nĩ tuona handũ hega ha gũkũnyitũkĩria. Mwathani arogocwo. Musa agĩtinda mũthenya mũgima. Bwana asifiwe sana. Brother. Ũka haha Irũngũ. Ũyũ narorete kũgwa nginya nĩ athigina. Nyitĩrĩra guoko gũkũ kũroria igũrũ. Ũka haha mũthuri. Etagwo atĩa mũthuri ndĩmwe nyendete. O nawe ũranoga na tiwe nyite. Aya makĩgũithia kanitha Mwathani. Nyitĩrĩra guoko gũkũ. Bwana asifiwe sana. No menya ũrathiginio nĩ kĩ mwalimu? Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ũguo mwalimu aiga sturu thĩ ta mĩigethĩ rĩngĩ mwalimu. Isiraeli rĩkoragwo. Mwathani arogocwo. Na nĩ waigana. Hakũiga thĩ ũraigana rua mũno. Iga thĩ Pastor Mwai. Ũguo Mwai aiga mũtĩ wake thĩ. Isiraeli rĩkora. Ta njĩrai atĩrĩrĩ. Mũnyiti wa mũtĩ rĩ. Ahonoretie na igũrũ rĩ. Mũnyiti wa rũthanju rĩ. Naya marasapoti moko rĩ. No mwagĩrĩru. Na nĩ ũrabatarania mũno gũkĩra ũrĩa ũngĩ.
Aya arĩa mekuga nĩ wa rũthanju moko igũrũ. Aya kĩrĩa andũ arĩa manyitire ndii na njoho. Mwathani arogocwo. Arĩa mekuga nĩ arĩa maramũnyitĩrĩra moko. Atire ũndũ raja ũrenda gũcokia. Bwana asifiwe sana. Mũnyiti wa rũthanju rĩ, naya maranyitĩrĩra moko no wĩna bata gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Nĩ mwacokia wega, Ngai amũrathime. Kĩrehe isturu ciakwa. Na nĩ njũĩ mũgũthiĩ gwĩcocora. Ingĩrio harĩa. Ingĩria tutiga kũmaka. Ingĩria tu Pastor Mwai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Andũ acio othe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na bata. Andũ acio othe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na bata. Na to ũguo tu, ona arĩa me kũrĩa ita-inĩ, arĩa me mbara-inĩ, no marĩ na bata wĩra-inĩ ũrĩkũ? No marĩ na bata wĩra-inĩ ũrĩkũ? Maandĩko moigaga rĩrĩa Musa ambatĩria rũthanju na igũrũ, Isiraeli rĩkahotana mũno. Rĩrĩa noga arũrekia, andũ ake makoragwo. Bwana asifiwe sana. Ngai tũteithie tũtikae kũnoga nĩ kwambararia moko maitũ na igũrũ. Ona arĩa matũnyitagĩrĩra, ona moko maya matũnyitagĩrĩra, Ngai ndũkareke manoge, tondũ nĩ hĩndĩ wĩra wĩ mũritũ. Nĩ hĩndĩ tũbatarĩte Ngai kũrũa na Amaleki nĩgetha tũtigĩrĩre nĩ twamatoria. Nĩ hĩndĩ twĩharĩirie kũrũa na arĩa me ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, tũtigĩrĩre nĩ twamatoria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũtikae kũnoga nĩ kwambararia moko manyu na igũrũ, na mũtikae kũnoga nĩ gũtũnyitĩrĩra, tondũ wĩra ũyũ no nginya ũrũgame, na to gũkũ Kenya nĩ thĩ yothe. Mwathani arogocwo. Na ithuĩ tũtirakua thaa ici. Ũguo arĩa marenda andũ akuo makue monege, ithuĩ twĩkuo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ona we ndũgũkua thaa ici, ũtonete ũrĩa Ngai egwĩka Amaleki, ũtonete ũrĩa Ngai egũtoranĩria Joshua, na ũtonete ũrĩa Ngai egũtoranĩria Musa, nĩ tondũ wa hinya na ũnene wake. Moko maku nĩ marathime, na moko maku nĩ mekĩre hinya wa kũhota kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Ũguo rĩrĩa ũroimagara na njĩra, ona rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ waku, ona rĩrĩa wĩ biacara-inĩ ciaku, menya moko maku nĩ mabataranĩtie wĩra-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na ndũkahane andũ arĩa moragaga andũ ngoro. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ mera mũndũ rĩu nĩ wĩra ũngĩ mwagire wa kũruta. Athuri agima muona mũthambie kanitha, ũkamenya moko macio nĩ maru. Moko macio nĩ meki atĩa? Moko macio nĩ marume. Mwathani arogocwo. Mwethire wĩra ũngĩ mũkũruta, nĩ wĩra ũngĩ mwagaga mũngĩruta. Mũtindaga gũkũ Theophilus mũgĩka atĩa? Na wĩekũ? Ũkamenya rũrĩmĩ rũu nĩ rũru, tondũ ti rwa kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai, nĩ rwa kũndũha kĩrĩa Ngai witũ ahandĩte. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũkaigua mũndũ wega chairleader wa kanitha, nĩ wĩra ũngĩ wagire ũngĩruta. Ũgũtinda gũkũ ũgĩthambia indo, ikombe, bishop ikarĩte wabici, mena mũka, ũkamenya moko macio nĩ maru. Bwana asifiwe sana. Na ũkamenya rũrĩmĩ rũu ti rũrathi, ũkamwĩra na we nĩwe tũhoyaga, Ngai atũtigithũkanie na arĩa metuaga, ariũ na arĩa ithe witũ na ti. Ũguo nĩwe ũraritũhia rũge, na ũgacoka ũkarora mũndũ ũkona kana nĩ arĩ na kĩratũ kĩa magarũrĩra. Nĩwe kũhoya tigiti, we ũrutire wĩra kũ? Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ nginya nĩmĩ ciao ti ndathime, nĩ kũrĩ andũ nginya moko mao ti marathime, no we ingĩthaitha Ngai akũrathimĩre moko maku na rũrĩmĩ rwaku, ũhote kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai mahinda maya ũrabatara kũnyitĩrĩrwo. Mwathani arogocwo. No ti kũraga mũndũ ngo. Bwana asifiwe sana. Ũtungatĩri ũcio aranjereire arokĩte kũhe advice, na nĩ thikagĩrĩria advice cia andũ. Nĩ hĩndĩ ya riũa na kwĩna ũrugarĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Aranjĩra na tondũ ndũrĩkĩtie gũthomithia rĩ, na wĩ mũndũ mũnyinyi, nda nĩ tũrakũbatara rĩ,
ndukarie muno ndukae kuga muno ndiramwira hunjitie miaka mingi gukira Jesu Kristo tuhunjitie miaka 38 Jesu ahunjirie 3 uguo niona ingithie ndire na thi. Bwana asifiwe sana. Gutire na ihinda ria gwitigira ariu na aria ithe witu. Rekei twire thirikari uria ireka ni ireka wega kana ni ireka uria tongoria mareka mako ni mareka wega tukoiga ni mareka na mako ni mareka uru tukoiga ni mareka. Bwana asifiwe sana. Maandiko makoiga atiriri thiini wa kamuraini ga 10 Joshua agigika o ta uguo eritwo ni Musa uga nie ni ngwathika na ngwathikira mugambo wa Ngai. Maandiko magathie na mbere makoiga agikihurana na Amaleki nao Musa mari na Haruni na Huri magithie kirima-ini kiu iguru. Tero cio muriganetie ni ihinda ria kwambata kirima, ni ihinda ria kwambata kirima na ni ihinda ria gutaukwo ni mbara iriku iratuma twambata kirima-ini igo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ta imagine toigai ino ina mwana wa kaheha hokinyetie miaka 15 aya toya imoko muri aige. Ta imagine kaiwa san kauga gyoka gukwira atiriri na nie riu menye ni ndironire mundu ndenda gukurehera ki. Bwana asifiwe sana. We nawe ikare haria gate-ini na stulu na kalamu na karatathi ugitara uria ruracio ruguthie kana uria rukuingi. Bwana asifiwe sana. Toka hatha mweri irugu toka na gite giaku ikarira weterera mweri akurehere mu ugayo ni muri wa irungu gate-ini. Bwana asifiwe sana. Etereire athoni yake. Bwana asifiwe sana. Toka hakahura riu kahura ati niwe muthuri wa gukwaririria thoni uriku ina ni mathuri aruracio mekira kabura no uguo matitiga kabura na igo uguo na nite kumenyete ni arathie ruracio rwao rwa Samueli. Bwana asifiwe sana. Uyu etereire areherwo ki mundu etereire areherwo mundu uria urahikio ni Samuel. Tanyitana imoko yoke muone thogu mwire dad meet my friend. Uyu niwe urago nena jurite ya waria. Bwana asifiwe sana. Ati uyu niwe urarehe uguo niguo athamaki marenda tuikare no ni twarega uguo barerera tumatwambate kirima ni bara nditu na ni barera fatarania andu makorwo meigue tondu na gwaku no gukwo riu anytime. Bwana asifiwe sana. Toka haha miri ta ikara ithi acio riu ndina kimenya ria irungu akimera irungu ndanaria ikarira haha miri uka haha Esther na mukena kaitu kau muriganetie uguo muriganetie hau muri inyueri riu we miri wetereire mwarigu akurehere mura ukai haha ati we wina rendi niwe urahikio ni uriku uyu ni mwari wa miri gitu ugai amen na ni aritwo mami ni ndirakurehera mura na no akiona ni muthake na rendi na ni oiko macithania hurira Esther ruhi na niwe watwarirwo mbere nyumba mutigi ukire mamu anyu no murehera murata to meet my friend. Uyu nake no atuthekie mahurire hiruhi maundu macio matingihoteke no tondu urathi no nginya uhinge. Inyuĩ ndikwenda muhingie urathi
ikarai mwĩiguĩte na mwĩmenyete ithuĩ tũkũhingithio nĩ twarega kũhingithio rathi tondũ ithuĩ nĩ gwĩtwo twĩtĩtwo Jerusalemu njerũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Joshua agĩathĩka agĩka ta ũrĩa erĩtwo nĩ Musa, na agĩathĩka o ũrĩa athĩtwo nĩ Musa, na agĩthiĩ kũhũrana na Amaleki. No nake Musa marĩ na mũndũ wetagwo Harũni na Huri magĩthiĩ kĩrĩma-inĩ kĩu igũrũ. Ĩro cio mũriganĩtie nĩ ihinda rĩa kwambata kĩrĩma-inĩ. Na harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra, ona irĩma icio tũrambata nyingĩ ciacio nĩ thahu. Nyingĩ ciacio nĩ kĩ? Nyingĩ ciacio nĩ thahu. He hĩndĩ ĩmwe mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani athire kĩrĩma-inĩ kĩmwe. Mũini ũĩkaine mũno arĩ a mbere kũ introduce ũhoro wa gayism thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Athiĩ tondũ magĩthire marĩ anake erĩ, mathire kwaganĩra kĩrĩma-inĩ kĩu. Mwene kĩrĩma nĩ ndirikanaga nĩ twaranĩirie nake na maithori maingĩ mũno, akĩnjĩra ndĩrakorire ng'ania na ng'ania, kaĩ matuĩkire kĩ? Ndĩramera ũguo, ngĩmwĩra ũguo ũronire nĩguo mata. Bwana asifiwe sana. Akĩnjũria na tũrorete kũ? Ngĩmwĩra niĩ ndorete Jerusalemu, niĩ ndiĩ kũrĩ inyuĩ mũrore, niĩ ndĩ na kũrĩa ndorete. Mwathani arogocwo. Ũguo rĩ, kũndũ kũingĩ nĩ gũthahu. Ngwĩre kũrĩa gũtarĩ gũthahu nĩkũ? Nĩ ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku. Bwana asifiwe sana. Ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku ti gũtha, na ndũkae kũhingithia ũrathi ona ũrĩkũ. Mwathani arogocwo. Ngwĩciria aingĩ anyu twarĩ o gũkũ rĩrĩa Mũthamaki Obama atuĩkire nĩ aroka bũrũri wa Kenya, na ngĩmwĩra oka kũgeria kũ introduce kĩhiko kĩa arũme kwa arũme Kenya. Ngĩmwĩra tũkũhoera ha nĩgetha mũthamaki witũ ndagetĩkĩ, na ndetĩkĩrire ihinda rĩu. No ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio no ũrĩhi, kana tiguo ndamwĩrire? Ũndũ ũcio no ũrĩka atĩa? To nĩ ũrathi na no nginya ũhinge. No kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ arĩa matũmaga ũrathi wa Ngai ũhinge. Kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩwe ũkũhingithia ũrathi. Tiga kũhingithia ũrathi wa mawaganu, tiga kũhingithia ũrathi wa mehia, tiga kũhingithia ũrathi wa gũtũma Ngai witũ aconorwo. Tero ũcio mũriganĩtie atĩrĩ nĩ wega gwathĩka, na gwakinya nĩ hĩndĩ ya kwambata kĩrĩma, Ngai anjĩkĩre hinya, Ngai ahe ũhoti, nyitĩrĩre wĩra wake na mahoya. Mwathani arogocwo. Kwĩ hĩndĩ tũtekũbatara sadaka ici, kwĩ hĩndĩ tũtekũbatara mbeca cianyu, kwĩ hĩndĩ tũtekũbatara thahabu kana fedha. Tũrabatara tu o mũndũ wa gũtũnyitĩrĩra na mahoya. Mwathani arogocwo. Tondũ wĩra ũrĩa wĩho mbere nĩ mũritũ, wĩra ũrĩa wĩho mbere wĩna hinya, wĩra ũrĩa wĩho mbere. Bwana asifiwe sana. Tondũ rĩngĩ maiguaga ũhoro wa kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai makona mũhuko, ũkambĩrĩria gwĩka mathabu ya akaunti-inĩ yakwa ndĩna mbia cigana, ngũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai ũyũ atĩa? Nĩ kũrabatarania wĩhinge kũrĩa na kũnyua nyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na tani mũtigeciria atĩ ndĩ handũ hega. Mwathani arogocwo. Nyona ingĩona bikibiki igĩrĩ, ĩmwe yagera mwena ũyũ, neno egere mwena, no menya mũici ona mũthigari akaina. Bwana asifiwe sana. Na ndamũrire ũhonokio-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo tũkũhĩtwo ta nyamũ cia gĩthaka. Believe me or not, tũkũhĩtwo ta nyamũ cia gĩthaka, tondũ mũhonoki arĩthitangagwo nginya gwa cibu. Tero ũcio mũriganĩtie nĩ waigua we. Ũguo nĩ ihinda rĩa kũhanda mbeũ njega meciria-inĩ maku, ngoro-inĩ yaku, ona mĩkĩre-inĩ yaku ya maũndũ. Kwĩ hĩndĩ tũtegũkorwo tũkĩbario nginya nguo ici cia kwĩhumba. Kwĩ hĩndĩ tũtegũkorwo tũkĩbario
dhahabu kana fedha, tuko tukifario tu o ihoya tu nigetha tutobore na tutoranie wira uria Ngai witu atuhete. Ta njirai atiriri, kirima-ini giki Musa ambatite ri, ni mbeca cigana arabatara? Ni mbeca cigana arabatara? Tareke itwarie, ni mbeca cigana irabatarania haha? Mwathani arogocwo. Minoga-ini yake ya kwambararia moko ri, ni mbeca cigana irabatara? Irabatarania hau? Ni sadaka iriku irabatarania? Mwathani arogocwo. Joshua ri na Haruni na Huri ri, ni muhothi uriku marabatarania andu acio kirima-ini? Ona tafadhali Joshua ni agukibatara 10 ria kugura tubai, anore banga ahote gutema thu mitwe. No giki kirima-ini ti mbeca irabatarania riu, ti hinya wa utonga urabatarania, ti hinya wa ngumo urabatarania, ni kwinyihiria Ngai na kumirania ngoro na Ngai. Mwathani arogocwo. Tero cio muriganitie ni waigua we. Bwana asifiwe sana. Ati Joshua gigika o ta uguo eritwo ni Musa, agikihurana na Amaleki, na Musa mari na Haruni na Huri magithie kirima-ini kiu iguru. Karuthanju tu noko karabatarania, mutirima tu noguo rabatarania. Wa gwitirimia mutha ahote kwambata kirima iguru. Haha ti mbeca. No menye andu aya he handu he gukinya marute magongona ma mbeca, ma dhahabu na fedha, ma mburi. No ihinda riri, ihinda riria turiri ni riria riaririo ni Ayubu. Akiuria muka wake, akimuria, akimwira uri kwaria taka aria matari mbugwiro, agaturio na moko makwa mukagira maundu maria mega moiki, no maria moru moka tutikwamukira. Riri ti ihinda ria kwamukira, riri ti ihinda ria kwigiritania na utonga wa thi, riri ni ihinda ria kwigiritania na kiugo kia Ngai, to nikio kirabatarania. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tuiga kirima-ini gutiri kindu kirabatara? Gutiri kindu kireka atia? Kamuretikia na guoya. Gutiri kindu kireka atia? Tondu na haha Musa ndari kindu arabata. Hindi ino ruo-ini rwa guthaithanirira Isiraeli ri, ni araririkana dhahabu, ni araririkana fedha, ni araririkana ciana ciake. Njirona Gerishoni haha, niende Gerishoni mugene likwen. Bwana asifiwe sana. Murerero kwene ni muramuona haha, thibora ndi uramuona haha. Oguo ni ihinda ria mundu kurugama ewi, ni ihinda ria mundu kurugama eki, ni ihinda ria mundu kurugama eki. Haya, ni muraigua andu a Ngai, na ni ihinda ria mundu gwitwara kirima-ini. Ngai amurathime. Ngai arorekereria ugi iguru rianyu, Ngai arorekereria umenyo iguru rianyu, na Ngai aromuhe ogurio mweru thiini wa mahinda-ini maria turi. Riri na ti ihinda ria kurakara ati ni wekwo uru ni mundu, ni thina wa ni ukama haya uguo na no uruganie we ugeka uria ureka no gethie. Bwana asifiwe sana. Riri ti ihinda ria kurugama ucokanirie namo umurie riu urekire uguo niki kugaya kanitha. Reke wa kugayaga ti ihinda ria gucokaniria na andu. Riri ni ihinda ria kwinyihiria Ngai na kwinengera na moko-ini ma Ngai, ni tondu wa wira uria Ngai atuhete. Bwana asifiwe sana. Maandiko maroiga atiri thiini wa kamũra-inĩ ga 11, Pastor Lucy tatuthomere oraini iyo imwe tu. Raini wa 11. Na gugikinya atiri ati hindi iria Musa abararia guoko gwake na iguru, andu a Isiraeli makahotana, na riria agũithia guoko gukarora thi, hindi iyo Amaleki nao makahotana. Mwathani arogocwo. Ikarathi Pastor Lucy, na Ngai akurathime. Na ni uthomithirie kiugo kia ngenia. Move straight. Tinake Mũgĩkũyũ agĩũka na Gĩkũyũ gĩake, Gĩthũngũ gĩake Gĩkũyũ mũbutĩti, wandie cirĩtie. Ngai akũrathime. Mwathani arogocwo.
nĩ thĩinĩ wa Thaburi 100 tũgũthomithagio. Ngai akũrathime Pastor Lucy. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihinda rĩa kũmove. Bwana asifiwe sana. Na ti ihinda rĩa kũrora mwena na kĩ? Nĩ ihinda rĩa kũmove. Wewe ndakũwĩta mũbutĩti nĩ haku. Na wakorwo nĩ ũramenya gĩthũngũ no thĩna wa na nĩ kĩrathimo gĩaku. Mwathani arogocwo. Atĩ rĩrĩa Musa ambararia guoko gwake na igũrũ, andũ a Isiraeli makahotana. Nĩ kũrĩ andũ Ngai witũ akoragwo athurĩte akũrũa mbara hitho-inĩ, akũrũa mbara mategũtaũkĩka nĩ andũ ũrĩa mbara ĩyo ĩrarũo. No andũ aingĩ arĩa tũkoragwo nao nĩ akwĩgũtha gĩthũri. Nĩ niĩ intercessor, nĩ niĩ mũinithia wa kwaya itarĩ kuo gũtinithagio, ona ingĩaga gũkinya tene kũu gĩathĩ gĩtingĩrĩo, ona itarũgamĩte kwaria andũ matikenaga. Iyo nĩyo mĩario ĩrĩa tũkoragwo nayo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nĩ kũrĩ angĩ na wa gũkũraga ngoro makorwo kĩbanga itĩ. Ona nĩ ũraingĩrire kĩrabu-inĩ gĩa kũbanga itĩ. Welcome to the club. Nĩ ũraingĩrire kĩrathi-inĩ gĩa gũthambia kanitha. Rĩu ũyũ nĩ wĩra mwagĩte wa kũruta. Ugacindwe. O haha kũbangĩra itĩ-inĩ, o haha na gũthambia ũyũ kanitha, nĩ moko maku ũrahũthĩ, nĩ kũnyitĩrĩra ũranyitĩrĩra kĩ? Nĩ kũnyitĩrĩra ũranyitĩrĩra wĩra wa kĩ? Nĩ wĩra wa Ngai ũranyitĩrĩ, na kwaya gũkorwo we nĩwe ũtũrĩtie kĩgongona gĩkĩ na tũtiũĩ. Andũ aingĩ maneciria kĩgongona ta gĩtũragio nĩ arĩithi, no kĩgongona nĩ gĩtũragio nĩ Harũni na Huri, tondũ Musa nĩ arĩ no. Mwathani arogocwo. Tondũ Musa nĩ arĩ katĩa? Nĩ arĩ noga. Kĩrĩa mekaga no gũthikĩrĩria mathikagĩrĩria instruction na mageka ũrĩa mathĩtwo. Igĩrĩra guoko gwaku haha wĩre Ngai ndeithia gwathĩka, na ũhe matũ ma kũigua, na maũndũ ndanaria matagũkenetie Ngai ũndekere. Ndikũraga andũ a Ngai ngoro arĩa mararuta wĩra wa Ngai ũtukũ na mũthenya. Ndikũmathũkia meciria, ndikũmathekerera hĩndĩ ĩngĩ. Ngai ndekera. Ndigũthekerera Musa kĩrĩma-inĩ, ndigũthekerera Joshua, ndigũthekerera Harũni, ona Huri ndimũthekerera, tondũ twĩnao kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai arogũteithia. Bwana asifiwe sana. Atĩ Musa ambararia guoko gwake na igũrũ, andũ a Isiraeli makahotana. Musa aria mũgambo ũkaiguĩka gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Musa oria Ngai kĩũria, Ngai akamũcokeria nĩ tondũ wa ciana cia Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Igũrũ rĩroreka, we wonekanĩrwo na ũgĩe handũ ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Musa ambararia guoko gwake na igũrũ, andũ a Isiraeli mageka atĩa? Andũ a Isiraeli mageka atĩa? Andũ a Isiraeli mageka atĩa? Uga niĩ ndikwenda gũtuĩka kĩgio wĩra-inĩ wa Ngai. Ndikwenda gũtuĩka wa kũraga andũ ngoro wĩra-inĩ wa Ngai. Ndikwenda gũtuĩka wa gũthatia wĩra ũrĩa mũrute. Ngai ndeithia na ũhotithie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ na rĩrĩa gũithia guoko gũkarora thĩ, hĩndĩ ĩyo Amaleki nao haha nĩho ũhoro ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Nũ ũrarũa mbara? We nĩwe ũrarũa? We nĩwe ũrarũa mbara ĩrĩa nditũ, tondũ we nĩwe Harũni na nĩwe Huri. Mwathani arogocwo. We nĩwe Harũni na nĩwe arĩa Ngai athurĩte mahinda-inĩ marĩkũ? Mũnyitĩrĩre wĩra wa Ngai na moko manyu, mũnyitĩrĩre wĩra wa Ngai na meciria manyu, na mũnyitĩrĩre wĩra wa Ngai na mahoya. Ta rĩu ĩrĩgĩte kwĩhinga kũrĩa na kũnyua rĩ nĩ ũndũ wa kanitha.
na mutero cio murigane to niguo witu maheni tururu ndukae kuhenania haha nijo witu maheni we kwa joria wi haria etu maheni. Bwana asifiwe sana. Tiga riu kanitha maundu maku merigite gugutuma kirima-ini ri ndiika ni mumenyete na ni mutaukitwo thiini wa tungata-ini wa Ngai Saitani nierekereirie roho wa andu kuiganira. Andu ni aigane no ngikona waigua ta wi muiganiru gutiri undu urakugia wira-ini wa Ngai kugwa gwaku kwambagiriria hau. In fact riu na kindu ta irio kuhoera ri akiri second Ngai God bless this food in Jesus name. Bwana asifiwe sana. Ona ukihoera rugendo ri utagithagathagaga ore rwarikia gukiohaga ta Ngai urathime rugendo ruru thiini wa ritwa ria Jesu kaguthithia mura andu maiganirire andu mamenyerire Ngai ona ugikoma. Bwana asifiwe sana. Ona ugithie toro weikagia mirengeti-ini na ri mwathani ndirenda gukoma na kiria andu metigirite to ni daimono ri na ndukareke ndote na Saitani iria ciukaga kunyita andu na hinya thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ona ringi ameni ukoigaru ukaririkana wokire na ira ndirahoyaga ngikoma no ndinari tondu andu ni marekereirio roho wa kuiganira na roho cio umite kusimu. Andu maiganire na mone ta mareka uria kwagiriire noti. Haleluya. Ngai arotuteithia na reke tugie na uritu wa mahoya nginya nawe ugie na uritu wa mahoya no kehaririria wega ukihoya. Na ndana mukania atumia na athuri mutikana hoe mwijaga mugikoma tondu kuria kwa Freemasons nao mahoyaga menja uguo nduri utiganu na ki nduri utiganu na ki ndukanatigwo na tumenyereri tutheri tindi kuhoya ni uria urikirite ati Ngai ni akui na ringi kangi kena giko ni karanunga giko ikara withambite no ikare njira-ini cia Ngai ni muthamaki uratungana na ndi muthamaki no ti kurutaga nguo ciothe ugaciga thi ti ni ihinda ria kuhoya na ihinda ria kwaria na Ngai wa iguru na nduri ki iro cio muriganitie cindwe na ngine njui marekire uguo ira muke ndimuhoere muhonoke. Mwathani arogocwo. Ugithie kwaria na muthamaki nginya wa bururi wihumbaga wega ugekira gatai kega turatu twega tuthogithi twega tutari na irima ha gatagati tondu rathie gutungana na muthamaki wake no muthamaki wa iguru ni tumwagiire gitio. Mwathani arogocwo. Uguo ni ihinda ria kwiharire. Mwathani arogocwo. Tathikiririai na tareke ngwire githe tariu nawe ndurathigina wi hau uri ithiro na ni ndirathigina ndunginjira ugutinda guku ukiriunga utindi ukiriunga ni ugutigwo yuthi no menye kwanja we niguo hiukaga ukaingira haha ukaingira haha ukaingira ugacoka haha kuma ha stage nginya hari aramini uguthii utengerete ucoke ati hwaini ndugwithamba no ucoke uthii mbere ya Ngai ndukuiguo. Ngai witu ni aroraga nginya utheru wa mwi. Bwana asifiwe sana. Ati wiguthe tuguru uguo kana harukie githogithi na inyu ria ndicera kwanyu atumia ndimukore na mathogithi ndi macina mothe to macio nimo magutaritie atumia makaremwo ni gwithamba. Mwathani arogocwo. Ugithie mbere ya Ngai ona riria urakoma thie wi mutheru thie wihumbite wega wiharire tiga kuhoya wi njaga uguo noguo kwa ngoma kureka atia kana wi wakuo ona night dress tigana nayo o uguo ukire kanithari ta withambe wega na ni ukuona toko maundu maria marega kuhinga maku marega kuhinga ni tondu hoyaga na baika na indo icio ingi na ndui ciothe hari ingi ndironire ikira advertise bikini ndukorie ndirone ireku ni thiaga tauni maguru icio itingigocithia Ngai no nginya withambe wega na wiharire tondu ni muthamaki wa thamaki uraria nake.
Bwana asifiwe sana. Tero cio muriganetie no nginya ugie na ngurani na hoi mihianano. Mwathani erogoco. No nginya ugie na ngurani na hoi ki? Ngai witũ akĩreka moko ma Musa matĩkane kwambararia rũthanju, Isiraeli rĩkahotana. No rĩrĩa noga Isiraeli rĩgatorio. Ũrenda kũnjĩra Musa arĩ kĩrĩma igũrũ enjaga? Nĩehumbĩte nguo cia ũthĩnjĩri na nguo ya gwĩtĩkĩrĩka. Isiraeli mekũhotanĩrwo nĩ mathaithana, ti mbeca, ti thahabu, ti fedha. Ona ithuĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ona niĩ ndikũhotanĩrwo nĩ mbeca, ona we ndũkũhotanĩrwo nĩ mbeca. Ndũkũhotanĩrwo atĩ tondũ nĩ waina na gavana wa Kiambu, niĩ kwanja ona ndienda kũmamenya ihinda rĩrĩ, atĩ kana nĩ waina na seneta wa Kiambu, ndirĩ na wĩra wake. No nĩ ngũhotanĩrwo nĩ tondũ wa ngwatanĩro yakwa na Ngai. Ona we nĩ ũkũhotanĩrwo nĩ tondũ wa ngwatanĩro yaku na Ngai. Ti mbeca igũkũhotanĩra, nĩ Ngai. Hĩndĩ ya kũruta no tũkũruta. Hĩndĩ ya kwambararia Ngai, rekei twambararie Ngai. Hĩndĩ ya gũthaitha Ngai, rekei tũthaithe Ngai. Mwathani arogocwo. Tũratorio nĩ mbara, tondũ rĩrĩa twĩ kĩrĩma igũrũ twambararĩtie rũthanju ũguo, no ũrarora Rucia hothire kĩ? Na nĩ gũthaithanĩra ũrathaithanĩrĩra kĩ? Mwathani arogocwo. Nĩ gũthaithanĩra ũrathaithanĩra Mũisiraeli, no ambatĩtie rũthanju ũguo. Mosia hotha 50. Ngai ũrathime andũ aya. Ici itirĩ kũndũ ikũroria kĩ? Kanitha wa Ngai ndũrahandwo nĩ mbeca mahinda marĩa tũrĩ, ũrahandwo nĩ Ngai we mwenyewe. Na wĩra ũrĩa tũraruta ndũkũrutwo nĩ mbeca, nĩ Ngai ũraũruta. Na moko maku nĩ marathime. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Moko maku nĩ marathime. Moko maku nĩ matherie. Na kĩrĩa marĩnyitaga no kĩrĩtheremaga. Tareke tũrore rũthanju rũrũ rwa Musa mawĩra marĩa rũrutĩte. Rũthanju rũrũ rĩ, no ruo Musa arĩ naruo gatagatĩ-inĩ ga ciama iria 11 aringire thĩinĩ wa Misiri. Rũthanju rũrũ rĩ, no ruo Musa arĩ naruo rĩrĩa arĩ kũrĩa kĩrĩma igũrũ Mount Sinai. Rũthanju rũrũ rĩ, no ruo Musa arĩ naruo akĩrĩkĩrĩria rũgendo rwa kuma kwa Firaũni, tondũ no ruo rwatũmire njĩra yonekane. Rũthanju rũrũ nĩkĩ? Niĩ ndĩrũtuaga mũtharaba wa kwambĩrwo, ndĩrũtuaga mũtharaba wa Jesu Kristo ũrĩa mbĩirwo harĩa akiuga wĩra nĩ warĩ.